Thutha wa onjoria ya Ajua Kari kuma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kweherio harĩa marutagira wĩra, makoretwo magĩtwarithiria mĩhang'o yao ya wĩra mĩkĩra-inĩ ya barabara. Kweherio kwao kwaumanire na watho wa igoti kuona mũgũnda ũrĩa mahũthagĩra warĩ wa kanitha, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie amwe ao marũgamie biashara ciao. Vile tulipata hiyo sheria ilikuwa imeshafikishwa kule kwenye hii mambo ilikuwa imepelekwa kwenye kotini na wakaamua, na hiyo uamuzi haingeweza kwenda kuregeshwa tena kutofautishwa ama kubadilishwa. Tumetenga pesa. Your Excellency, umenipatia nafasi nitafute kamati ile tutakaa chini nao watuambie ile kitu tutafanya ndio hiyo pesa itumike. Juu watu wa Ajua Kari ni watu wetu. Ona kuri uguo gavana wa kaunti ino Kimani Wamatangi nieranĩire onjoria ya nĩ megũkorwo magĩetherwo mũgũnda wa mũingĩ kuria mekuhota gũtwarithiria wĩra wao matekwagagio nĩ mũndũ. Mahali ambapo tutatengeneza watu wakuje waweke vibanda vyao, muweke kama kazi ya wale mechanics, kama ni hoteli, pahali ambapo tumetengeneza inaheshimika kwa binadamu wakifanya kazi. Kuringana na Wamatangi, ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte onjoria ya arĩa nĩ makĩria ma 3,000 nĩ megũkorwo monetio gwa kũrutĩra wĩra. Gavana akiuga mĩhang'o ya gwetha mũgũnda nĩ yambĩrĩirie. Najua mahali ninatafuta tutapata, tutatengeneza na mtaingia pahali pa heshima. Wamatangi arĩtie hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa basarĩ kũrĩ arutwo wadi-inĩ ya hospital, akĩhinyĩrĩria ũteithio kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete no ũgũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo watigwo na thutha. Hii kaunti yetu ya Kiambu hakuna mzazi mmoja ama mtoto yeyote kaunti mzima atatafuta tena basari apatiwe basari ambayo iko chini ya shilingi 5,000. Hamwe noguo gavana ugite uteithio wa basari ni wongererekete kuma muigana wa shilingi milioni 5 nginyagia milioni 10 harĩ mwaka, na kuringana nake murutwo ari na mweke wa kwamũkĩra gatagati ka muigana wa shilingi 5,000 nginyagia 10,000. Akiwa ako na haja na kufanya hii kazi itafanyika na wananchi watapata manufaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.